Aikari a mũtate Gatundu ya mũhuro matigĩtwo na kĩgagayo thutha wa George Ithong'a gũthikwo nayo na thĩ wa ndagĩka 30. Ikinya rĩrĩa famĩlĩ yake ĩtacũkĩtie kiuga metigĩrire kũrũgamio gũtabania mathiko macio nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ho na amemba amwe ya famĩlĩ yao. Tondũ mũgũnda ũyũ rĩrĩa baba marĩkire kũhurũka taitũ yandĩkĩtwo baba itũ warĩ mũkũrũ. Aya mũkũrũ aya angĩ nĩmaigatwo baba no wandĩkĩtwo thĩinĩ wa taitũ atĩ mũgũnda nĩ wao. Nĩmatũcirithĩtie tũthiĩte igoti na nĩtũtecekete mũno. Mami itũ athikĩtwo gũkũ, baba itũ athikĩtwo gũkũ, ona mũrũ wa maitũ athikĩtwo gũkũ. Na igoti kwĩ hĩndĩ ĩrĩa atwĩrĩte nĩrĩgũka matũtetie maita merĩ moke ku face the ground rĩu tũkaigwo na ithuĩ tũrĩ anogu. No ataimwo na itũ nĩarakuĩte gũkũgera gũkũ tionda nĩgetha ndakare gũthikwo gũkũ. Na gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo na nĩ rigithathi rĩa mũciĩ ũyũ. Famĩlĩ ya Ithong'a ĩrokire mocarĩ-inĩ ya Kĩgumo mwena wa Gĩthũngũri na imereta na itĩka mahurũkia mwendo wao makiuga atĩ ciana cia baba wao mũkũrũ cikoretwo cikienda maume mũgũnda-inĩ wao kũrĩa mathikĩte nginyagia aciari ao. Baba agakua tũmũthikĩte okuo, mũrũ wa maitũ agakua tũmũthikĩte kuo. Rĩu ũrakuĩte nĩwe marenda tũmũtware Kaburi. Tũiga ndangĩthiĩ Kaburi twenda haki itũ muthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Bariũ fameti na rĩrĩa akuire no twarũmĩrĩire mĩbango ĩrĩa kwa headmen na maratathi mothe tũkĩheo na tũreka macakaya wega. Kwĩ mũthenya wa ira marerĩkia kwenjwo nĩguo twaranjie kũreherwo atĩ maratathi anga ma Samoni magwĩkwo atĩa. Tũiga tũtigweterera atĩ tuone kũtionda. Manyitĩtwo mbaru nĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa mũtate maugĩte marĩ na kĩeha kuona ciana monete cigĩciarwo na gũkũrĩra mũciĩ-inĩ ũcio cikĩrwo ciume na bara. Guka arĩ wa atumia erĩ na guka tondũ arĩ wa atumia erĩ cũcũ agĩciara kĩhĩ kĩmwe nake cũcũ ũyũ ũngĩ agĩciara ihĩ igĩrĩ ũũ arĩ mũkũrũ. Cũcũ to mendaine na ũyũ ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ makũgayana mũgũnda na kĩ na ihĩ nĩguo maiga makũganda mũgũnda na ihĩ gũtũrĩte ũguo nginya baba akĩhurũka na agĩthikwo na cũcũ agĩthikwo no baba nĩwe wambĩrĩire mbere ya cũcũ ahurũke. Rĩu harahurũkire Ithong'a my cousin iraĩ tondũ aya angĩ mendaga gũtutunya mũgũnda makiuga atĩ tondũ baba no wandĩkĩtwo na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ tene kwandĩka gũkahĩ karĩa gakũrũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marahoya ũteithio makiuga matũire mahahithĩtio magoti-inĩ nĩ famĩlĩ ĩyo ĩngĩ na kũrĩ igongona rĩa kanitha rĩcokire gũtabanio mathaa-inĩ ma thaa 8. Kuma rĩrĩa ndahikire ndakorire atumia acio marĩ aya marĩ erĩ Njeru wa Ithong'a na Wambairũ wa Ithong'a. Wambairũ nĩwe mũkũrũ na niĩ njũĩ atĩ gũkũ nĩkuo ciana ici ciothe iciarĩirwo na ndingiuga atĩ ciana ici niĩ ndiciũĩ tondũ njũĩ gũkũ nĩkuo kwao. Ngiribotera Inooro TV kuma mũtate Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.